We also want to grow. Niguo gutigira bururi ni wahota kwihunia nyama ya ngurwe thiini wa miaka 3 yukite. Anyiti itemi urimi-ini ucio ni macokaniriire guthugunda uria mekunyihia ngurani atani 15 cia nyama ya ngurwe iria ibataranagia guku bururi-ini gukiringithanio na tani 23 iria bururi urutaga o mwaka. It means ni githomo-ini kia urimi wa mahiu macio kaunti-ini ya Nyeri kuria arimi mathingatitwo gwitikira guciarithania ngurwe iria iri kuo bururi-ini na mbegu cia nyamu iyo cia kiriu iria iguru wa guciara maita meri ma iria iri kuo ire no hoti wa gwitiria ucenjia wa riera. Tariu ngurwe imwe ungerora mabũrũri ma Europe iciaraga twana 30 he mwaka. Guku Kenya ukwonera ciara twana ta 15. Koguo ukona productivity gitu wa mbere ithi ni undu wa kindu gitagwo inbreeding. Ni wakora ngurwe iria turaiga ona mihe irio ndirahota gukinyia kilo iria agire gukinyia cia guthie thoko thiini wa kahinda ka mieri 8 tondu urakora kindu kiria twitaga na githungu feed conversion yayo iri thi. Na niguo gutigira ni irarerwo na igakinyiria ikiro iria njitikiriku nginya thoko-ini cia kimabũrũri. CEC wa ũrĩmi kaunti-ini ya Nyeri James Washihi athingatite arĩmi a ngũrwe guthugunda uria makũiyũkia ũreri wa nyamu iyo kugerera irio ikinyaniirie ikiro niguo kugia na umithio mwega. Ungirora turia turarima ũrĩmi wa thamaki kana ũrĩmi wa ngũkũ nitugite na mithemba mwanya ya irio nigetha tutige kurirai muno na irio ici cia nduka. Tariu niturathomithia arĩmi aitu ati kwi mirio kwi variety njega muno cia mirio ihuthagirwo ni ngurwe na ikarehe umithio turi ungirehwo ni irio cia nduka. Nituonete arĩmi aitu a thamaki magikuria nginya kindu gitagwo azola. Indo ta mbembe bei igathii iguru muno na tariu nituramenya thaa ici irio cia mahiũ cie iguru muno. Koguo ngũkũ, ng'ombe, ngurwe irio cigakorwo cirĩ iguru muno na ika affect faida iria mũrĩmi angikorwo akiona. Kuringana na ministry ya urimi, Kenya iri na ngurwe milioni 1 kwa ihinda riri na riri itanyitwo kuongerereka ni ihithurite mubango wa gwaka ithinjiro ciacio makaunti-ini na kwahũrania ũthĩnji wacio na uria wa mahiũ maria mangi. Bũrũri ũgĩtanya kwambatiria ũrĩi wacio kuma gĩcunjĩ gĩa 0.4 nginyagia kĩrĩa gĩa 0.8. We also intend to have access to structured markets such that the farmers or producers have access to up to 40% of these structured markets. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.